Karen Nyamu ringi ni acokaniria miario na murumiriri wake umwe kuri umburania ndeto itaroikaine cia Samido na Eddie Nderitu. Ndeto icio Karen Nyamu umburania ni atiga andu aingi na ciuria nyingi kiria kiratuma Karen athie na mbere na kwanika ndeto cia marriage ya Samido na Eddie. Murumiriri uyu erite Karen Nyamu ati kuma aingirire kihiko kia Eddie na Samido wendo wake kuri we ni wathirire. Karen augite andu ni mathiete na mbere na kumu-blame na maundu matagirire gukorwo makimu-blame ta Eddie gukorwo agithama Kenya na guthie kuria USA, akiuga ucio wari wendi wa Eddie na ti wendi wake, na kuga ati ni agirire gutiga ku-blame. Karen arauga Samido niwe wagirire gukorwo agibanga maundu ma nyumba yake, akauga angikorwo niwe maundu mangiikaire wega na athie na mbere na gucokaniria na murumiriri uyu wake umwe uria kumwirite ati kuma riria agikorirwo akingirira marriage eno ya Eddie na Samido ni agikorirwo akimumena muno, na hau niho Karen Nyamu torio kuona korwo akiumburania ndeto ciganona ciegi kihiko gia Samido na Eddie Nderitu, akiuga angikorwo niwe watuaga matua Eddie angiatigire Samido miaka 5 mihituku. Conversation iyo ni athie na mbere kuria Karen akorwo agikaniria miario na murumiriri uyu wake o ta mutugo wake kuria angigikorwo agikirio kamwe nake ni ikagia twiri kana tutatu, koguo ni agikorwo agithie na mbere na kumburania ndeto ciegie Eddie na Samido.